Yes. Mama County Commissioner Faith Wagitau hau up to 2027 kani kuhana kana atia na ni kiriro kiria ndinakio ni ati andu mamenye exactly niki gitumaga mathurani tondu mundu athuranaga nigetha akorwo ni ara representwo mathina maria namo ni mundu uria athura for example tuthuragwo nigetha tutuike ithuĩ tunua twa kwarĩrĩria andu aria matuthura kiria matari tugathi kumahoera yes maundu maria marenda gwikirwo tugoka tukauga na magekirwo tariu akorwo ni uhoro wa thitima o matingihota kwiyarĩrĩria ithuĩ turarĩrĩria andu acio tariu athi itũra-inĩ ugakora kwi nduma tariu ta Sunday ndari kundu gwitagwo heni na kuu uguo ukona kuu gutiri na thitima na kuria kungi nie ni jukumu yakwa ndi muthure thie kwa energy kana kwa thitima ministry ya thitima thie ngauge itura riri ri nduma-ini itura riri ni rirenda transformer itura riri kwina bara twambiriirie na tithiru ucio ni responsibility yakwa uguo mundu uria wathurire ona ngeigua ati ndiagĩrĩire gukorwo ho ndiho nginya 2027 na nie responsibility yakwa ti guthikiriria inegene kana irumi responsibility yakwa ni guthie kumathira andu aria mathurire na hau niho nie ndi ta Mama County wa Nyandarua wira uria nie njui wega gikatiba njagĩrĩire gukorwo ngiruta no muhaka ndiurute kana kwina inegene kana gutire na inegene in fact ndiraiguire kieha kinene muno kuigua ona mutongoria umwe akiuga ndakorio we ndeto cia bara na ni mundu muthure ndakorio ndeto cia bara tondu we ndari thirikari-ini ni athire opposition na andu aya ni mamuthurire athi akamathondekere bara tondu nduthiri cia kuuri iragera bara iyo igathira tairi ciothe ngari cia kuuri ona cia andu aria maragiuka ri kana cia andu a biacara ri ciragera ku na wewe representative wa andu acio ucokete kumera we ndukorio bara tondu wewe opposition iri ithe tigo kiuga ndurenda wira na nie ingihoya andu acio mutongoria ucio rauga uguo ri 2027 makimucenjie marehe mundu ungi ukumenya atiriri ndathurirwo ni undu wa nda yake kana ni undu wa mundu uria ararumirira athurirwo nigetha arutire wira andu aria mamuthurire in fact tiguthaithwo mundu akoragwo agithaithwo ni andu aya matuthurire tajira atiri tarugure ria we warugamaga ri ni muigi wa kugerire gwaku muci yes ni nderutire ngiuga atiriri ni kwihotha mundu ehotha yes mundu akehotha ugathie ukeyendia nie ni ndirona maundu maya